Kuma tariki 24 nginyagia tariki 27 mweri-inĩ wa kanana nĩrĩo mĩhang'o ya ũheani wa dawa cia kũgitĩra mũingĩ kuumana na mũrimũ wa Bilharzia ũkanjĩrĩria thĩinĩ wa wodi 30 iria ikũrĩirwo maitho nĩ mũrimũ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya kũrigita mĩrimũ kauntĩ-inĩ ya Migori augĩte atĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ hamwe na andũ a kwĩrutĩra mariheanaga dawa ici mĩciĩ-inĩ. On Saturday and Sunday we are mostly targeting the churches. The studies also shows that those who harbor most of the parasites are adults. Makoro athite na mbere na kuga atĩ dawa ici nĩ igũteithĩrĩria kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩno na akoria aikari othe a Migori metĩkĩre gũcinyua. The message out there is that for schistosomiasis, and that is for controlling it using praziquantel, somebody has to take something for him or her to take the medication. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyatike nĩkĩo gĩtongoretie na arwaru arĩa aingĩ a mĩrimũ ĩno thĩinĩ wa kauntĩ ya Migori, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kauntĩ nini ya Suna ya ithũĩro kũringana na ũthuthuria wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. The preference is stands at 18.9%, which is the highest in the region. And for soil transmitted ailments it's around 5.2%. Alongside the treatment, we also encourage them to practice prevention measures. Thĩinĩ wa wodi 40 kauntĩ-inĩ ya Migori, wodi 26 ĩrĩ na arwaru arĩa aingĩ na kauntĩ ya Migori nĩyo ĩtongoretie na arwaru arĩa aingĩ. Last year we carried out a mapping exercise which showed that Migori County has the highest preference of schistosomiasis and soil transmitted ailments. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha.